irio gutindiria bana cia kimucii cia korwo ikiyumiria niguo gutigirira ati hathara ndinakorwo igithiyo ni ritana riikitio hindi ya kigomano gia kwariria maundu megie mbaara cia kimucii na makiria iria igumagira andu aingi na gucoka gucungiriria miturire ya ciana nyingi gukorwo ihatika-ini kaunti-ini ya Kirinyaga. Hindi ya kigomano gia kwariria ciigie mbaara cia kimucii kwetha kihonia na uria maciata maya magirire gutuithanagio niguo kurigiriria hathara makiria. Kigomano giki kireheire hamwe anyiti itemi kuma thirikari nene ya kaunti ikundi itiganite hamwe na muingi andu a social development ta andu a youth andu acio othe tugoka hamwe tukarora ni ha tungihota kugerera. Hindi ya kigomano niuhinyiriirio kuhuraga riboti wabici-ini iria ciagiriire hindi iria mathina ta maya meyumiria kuona aingi ao matihuraga riboti iria hathara makiria ta ikuu kana ndigano. Koguo thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na inyuĩ wagĩa nĩ ũhũrirwo kana nĩ kũgĩire na mbaara cia kĩmĩciĩ nĩ wega kũripoti thibitarĩ ĩyo na thibitarĩ ĩyo aruti arĩa mekũiga wĩra nĩ meharĩrĩirie gũkwamũkĩra. Gũtangĩkĩrwo kũmwe nĩ gũbataraga gũkinya tondũ within 7 hours ndawa imwe kana mĩtangĩkĩrwo ĩmwe nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩka mbere ya mathaa 72 kuma rĩrĩa rĩngĩ watharĩkĩrwo. Harĩ ciĩko cia airĩtu kũnyitwo kĩa hinya ũndũ ũmwe na kũgimarithio nĩ makomithĩtie ciĩko ici makiuga itiagĩrĩire na nĩ irathũkia mĩtũrĩre ya airĩtu anini. Kirinyaga ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ irua rĩa airĩtu rĩrarĩ rĩcoku mũno mũno hĩndĩ ya korona nĩ twareheirwo riboti thĩinĩ wa wabici atĩ kũu andũ moyaga tũirĩtu twao magatwĩtwara thĩinĩ wa kaunti ingĩ ta Embu tũgathiĩ tũgeka kũruithio tũgacoka tũgacokio Kirinyaga na no twende kwĩra andũ mũtugo ũcio nĩ wathirire na nĩ wabĩtũkirwo nĩ mabinda airĩtu metĩkĩre mathome reke airĩtu matuĩke empowered airĩtu twarwo thĩinĩ wa irio tondũ ũndũ ũcio nĩ wathirire. Maabitha aya maugĩte mbaara cia kĩmũciĩ ikoretwo igĩcũngĩrĩria ikuũ ndigano na kaingĩ ciana nĩcio ikoragwo ikĩherithĩka tondũ guo ũhoro wa ndigano rĩ na ciana ikorera rĩ kana igatuĩka cia kũnyarirĩka rĩ tũtirateithĩka kana tũkaiguaga mũndũ nĩ oragirwo nĩ ũndũ wa andũ cia mũirĩtu na mwanake tũtirateithĩka. Nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere kũheana mathomo kũrĩ mũingĩ nĩguo kũmonia ũgwati wa mbaara cia kĩmũciĩ gũkũ makĩũria andũ othe kũnyita itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire kũgirĩrĩria mbaara ici gũkũ magĩthingatithia thayũ makĩria. Auga atĩrĩrĩ rekei twĩrutĩre o harĩa mũndũ wothe nginya inyuĩ o harĩa mũndũ wothe aheana riboti harĩa hagĩrĩire na akinyĩria andũ arĩa magĩrĩire nĩgetha erutĩrwo wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha cira ona waigĩrĩrwo handũ ona okorwo nĩ igoti-inĩ kana hacibũrĩ. Handũ-inĩ ha Muthingi TV rĩa kwa nĩ Maina. Ũndũ ũcio wa kũthurumiwo kĩmwĩrĩ thĩinĩ wa Kirinyaga kaunti.